Bũrũri wa Kenya ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maingĩ ma thĩ kũrĩa maũndũ ma kĩrĩu manjĩtie kũiyũkio na njĩra nene. Ĩndĩ ũgarũrũku mĩonere-inĩ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ndĩiyũkagio nĩ ũhũthũ nĩ arĩa matendete ũgarũrũku. Gũtuĩkaga andũ matithũire ũgarũrũku, mathũire kũgarũrwo. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Ũkui wa nduthi Kenya ũregariũra o gwakĩa thutha wa atwarithia a nduthi kũrika mbathi-inĩ ya maũndũ ma kĩrĩu ĩrĩa yakũrire na arĩa meharĩirie na tigiti wao moko-inĩ na kũiyũkia maũndũ ma kĩrĩu. Rĩu gũkĩte nduthi cia thitima ona gwata mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrahe mũthii wĩyathi wa gwĩtia nduthi o harĩa arĩ. Ũkui ũkahũtha na njĩra nene, ĩndĩ ona ũtaramu ũyũ ũgĩũkaga, kũrĩ ona ndũgamano ĩreyumĩria igũrũ rĩgiĩ ũkui wa nduthi cia app na iria itendaga kũhũthĩra mũtambo ũyũ. Nduthi ũngĩ compare nduthi ya maguta na ya thitima rĩ, nduthi ya thitima ĩna raithi ũndũ ũũ atĩ, korwo no tũgĩe station nyingĩ cia gũcanjĩra mahiga mau, tũcoke ũndũ ũyũ ũhũthahũthio, to nginya atĩ ũngĩkorwo wĩ thĩiniĩ wa CRB ndũngĩheo nduthi, no tũhũthĩre nginya guarantor aingĩ aitũ. Ĩno mwaragia na customer direct hatirĩ mũndũ ũngĩ gũkorwo hau gatagatĩ-inĩ, koguo ũrĩa mũkũiguithania mwarĩhani 200 cigũkorwo ci ciaku no maguta ũrekĩra. Ĩrĩa ĩngĩ ya Uber rĩ, haya ũrĩa mwarĩhania ũkũrĩhĩrio kũringana na ũrĩa mũtambo wao ũrauga, kilomita ũrĩa mararĩhi. Arabu rĩu he charges iria rĩu ũgũkĩrĩha kambuni ya Uber. Rĩu ĩno ya gũkua ũguo nĩ ĩkoragwo ĩ njega. O mũndũ nĩ akoragwo akĩmenya client yake ũrĩa mekwaria nake na ũrĩa marĩtie nake. No ĩno ya Uber ĩ, ndũngĩhũra thimũ, ndũngĩmeka atĩ data ũmere ũmũthĩ nĩ ndĩrakomba kana rũciũ nĩ ndĩrakomba kana oke nĩ ndĩrakomba. Kũringana na mwahũ wa atwarithia, nduthi iria irehagia athii kũhũthĩra mũtambo wa app irehagia raithi na kuoneka ta irathũkĩria angĩ mawĩra. Ĩndĩ nao arĩa mahũthagĩra mũtambo ũyũ marauga nĩ mathũkũmaga na mĩtũkĩ, kuona kũringana na ũrĩa mũtũrĩre ũhũrĩte ingĩ makarorana hamwe kũhonokia ciringi no ciama na morirũ. Mĩonere ya wĩra ya Uber nĩ acio nĩ andũ maragwethera wĩra app-inĩ, so ĩyo nĩ easier kũringana gũkĩra gweterera customer haha. No ũikare haha kuma rũcinĩ ũkue mũndũ wa mbere thaa 6, no mũndũ wa Uber wĩra wĩ online, we ona mũciĩ gwake no arĩona wĩra. Ona gũtuĩka mũtambo ũyũ nĩ ũiyũkĩtio nĩ aingĩ, ũrĩ na mathĩna maguo, kuona no ũhũthũ mũthii kwambithia mũtwarithia wa nduthi kũrĩ ene mũtambo ũyũ na kuga nĩ aregenyũkĩte kĩmĩtugo noguo agakanjĩrwo mũtambo ũyũ, na hihi nĩ thutha wake gweterera makĩria ma ihinda rĩrĩa mũtambo ũyũ ũkũmwĩrĩte. Nilitoka Uber kwa sababu ya sahi watu ni wengi kwa potapota ya Uber, alafu malipo pia unapata unatoka hapa mpaka Kileleshwa, ume expect unaweza kupata 2000 kutoka Ngong, unaenda unapata ni 600 ama 500. Ukitoa wear and tear, hiyo mafuta time, unapata hakuna kitu umefanyia. Ĩni no akanjĩrwo kũringana na ũrĩa ũramũhe wĩra, no amũthũkie nginya no amũthũkĩrie rĩtwa auge nĩ mũrĩu kana eke atĩ, na gũtirĩ kũndũ ũngĩmũtwara. Aingĩ a arĩa mahũthagĩra mũtambo ũyũ marauga kaingĩ manatĩirio nĩ athii mametĩte kũraya, macũngĩrĩra nĩ gũthiĩ hathara ya mbeca na mahinda. Gĩkĩ arĩ gĩtũmi kĩnene kĩa arĩa matarĩ mũtambo ũyũ kwaga kwenda kũũhũthĩra. Unapata mwingine hayuko serious, ana request tu aone venye yani huwa ina work. Sasa ana request ukishamwendea mahali anafaa umchukue, ukimpigia ana cancel. Alafu sasa venye wengi wanaendelea ku cancel, score bado inashuka chini. Sasa score ikiwa chini naye kazi bado kupatikana ni ngori. Cia Uber nĩ irabatara license na insurance, of which gwetha license ya nduthi nĩ 13,000. Insurance nayo ĩraringana na mĩeri ĩrĩa ũkwenda kũrĩhĩra, ĩgakorwo ĩ kĩndũ expensive tondũ ti wĩra ũngĩona mbia ciĩ hamwe. Wanaitishanga vitu zingi zenye hatuwezi afikia, so kuingia ni ngumu. Yep. Ukilinganisha pesa ama yeye? For real, ukijoin kwa app kuna pesa. Kulingana na app na kujitegemea mwenyewe, kwa app kuna pesa. Kũringana na atwarithia a nduthi, maremetwo kũhũthĩra mĩtambo ĩno kumana na mawatho na mĩtaratara ĩrĩa makoragwo magathĩkĩirwo. Nĩguo kũhũthĩra mũtambo ũyũ no nginyagia ũkorwo na thimũ ĩrĩ na mwaki mũiganu ya kĩrĩu ona gwata mbeca cia kũgũra data. Mara data, mara gũtinda na thimũ, anga mwaki, anga kĩ, mara obici, ma process maingĩ. Ona kũrĩ ona magerio maya mothe, atwarithia nduthi matirĩ na wĩki tiga kũhĩmbĩria tekinoronjĩ, amu gaka nĩ gatarũ getiragia makũmbĩ maritũ na arĩa maremwo nĩ gũkahũra mũiko no gũtonyerera matonyagĩrĩra. Ng'ano cia nduthi kuma Ngong'u, kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.